kiria mafataraga uteithio nigetha ona makoro makihota kunyita itemi uthini ucio wa nabere twina mutongoria wa andu ethi mamwena wa Gikambura Kikuyu Gikonu mwena wa Ndia Gikambura ni mwena wa Ndia ukiguo ni wa dini ya Ndia aya karibu sana idia erorire Inoro TV ukihudira kamera ino thengio muno mwiroreri karibu tuingetha twarithia maundu megie mbeu njithi thengio muno umuthe tuga tugukorwo tukirora maundu maria mbeu njithi mabatie gukorwo magika no mbere nene kamwira makorwo magika maundu maya ri na ni twambe turore mundu mwithi kana hihi ni athiite thi tondu rikane andu ni mararikia thukuru maria nini muno turore mundu mwithi miaka irambiriria ha na irakinya nginya ha kwa ihinda riri turi thengio muno ni ndu wa kiuria kiu kuringana na gatiba gaitu kaugite mundu mwithi ni kuma miaka 14 na nginya miaka 35 no ni gukiuga generally thiku ici ni ndu uria githomo kiambiririe turakora andu aingi muno mararikia kirathi gia form 4 mena kindu miaka 16 17 kuo makaingira thini wa system kuo makambia guthoma maria nini na makaingira thini wa mawira maria nini kuo kiu nikio gikiro kia tungiariria mundu mwithi kuo kwina namba nene muno ya mbeu njithi aria mararikia thukuru maria nini na makomati thini wa record hihi ya thirikari ya haria mbeu njithi mambagiriria no gakora no mararuta wira hihi ri no tuge acio ni amwe a kirathi gikiro kiria kinene muno matari na mawira niguo ucio ni horo wa ma ta thaici turatuika thini wa bururi wa Kenya thina uria munene vio ugumire andu anini kana andu ethi ni kwaga mawira na mawira riu kuringana na uria andu mahana tondu rakora andu aria anini 60% ya population ya bururi wa Kenya ko ni gukora andu acio ni mara compromise andu aria ingi vio thini wa bururi wa Kenya na no tuyuri uhoro wa mawira ri tungikatia na muno uhoro wa mawira thini wa system ino turoka kana andu ya nini turakora muno ni andu techno savvy tungita andu uhoro wa digital uhoro wa internet maundu mokite magicenjagia muno ugakora thini wa wagi wa mawira for example hena andu anini ethi maraigira thini wa biashara na mageka wega muno hari andu angi marathima wa vici niyo twitaga white collar jobs na hena angi riu mahuthagira kothi kana thini wa skills iria mangithoma cia gukuria bururi thini wa mawira ma kandrathi wakiwa mabarabara naki icio ithatu na of course akiri aria mahuthagira taranda uhoro wa wini uhoro wa gutengera uhoro wa guthondeka maundu na ikamatwara kunena muno koguo maundu mau matatu ni mogwiciria mangirorwo ona tugithia na mbere na kuga bururi wa Kenya wina thina wa wagi wa mawira no tuikaikaraga tukona imenyithia nyingi muno cia mawira kundu gutiganite magakora andu magana maingi ni meyumiria magithie kwenda hihi mieke yo tondu hihi ni mieke hari andu acio magana 3 hena mieke ta 50 hihi 5 kana 6 no gakora aingi ona acio 60 matinoyo matinagia na mweke ucio niki kiratuma andu aya ethi ona maria thomu magakoma matino wigiriki wa kwihokerwo wira thengio muno kiu ni kiuria gia bata muno wa mbere andu aingi ethi ni metikirire mundu akona arikia thukuru ageciria ati ni akanirwo rucio aroke wira handu fulani ni wega andu itu tumere ati kurikia cukuru no ikinya rimwe gwetha wira ni ikinya ringi na ni wega muno tumere taru andu aingi turakora ta Kiambu County ndonie maraheanira free wifi ugakora andu ethi aingi ugukora mahuthira wifi yo uhoro wa WhatsApp uhoro wa Facebook ni wega muno tumere makahuthira ona information iteyo gwetha information guthithini wa rurenda wa maundu maingi muno maria marendeka nigetha mamenye opportunity iria ciku thini wa thirikari tondu maga gwetha gutiri mundu kumenya tono hakoro he mundu wi hari uri aretha mundu tawe no we nduramenya koguo ni wega tukahuthira social media kurora opportunity ta iria ciguteithia ona thirikari hau tukahoya special ministry ya youth na agenda magakorwo maundu mau mothe ni mara disseminate angiko ni horo wa social media makahuthira kumenyithia mweke uria wi thini wa youth no na thini wa training sheet tugakora ringi training iria turathi na mbere tugakora mawira maingi wirago ni hindu yarikie cukuru ukirwo nigetha wandikwo wira fulani uko na experience ya miaka 5 ukiuria miaka 5 kwaria mari ukurutako koguo thini wa experience yo no tuhoe muno gukagia no horo wa internship ikirwo muno ati mundu ni ekurikia cukuru one internship nigetha agi experience nigetha ati ona angikoria wira agakorwo ni egukorwo naki ena experience ya kuruta wira ungirora andu aria marutaga mabiacara mao maita maingi akwiyandika ri ni ukora mundu cio agikwira ni ndathomire nginya maratathi maingi muno ngithii gikiro
giki na giki no thutha ucio ngikorwo ngiaga wira no gicoka ugakora mundu ucio ni ambiririe biashara na igikura muno makiria ni kiratuma mbeu njithe aria twina uko hinda riri matiri na wigiriki kana wendi wa kwambiriria wira wao nigetha meyandike mawira mawira wa office neguo kiu ni kiuria gia bata muno andu aingi tuikaraga thi ukaigua ni wona mundu fulani ena mbeca nyingi ukenda kwambiriria biashara nene nenyende go challenge andu anini ati gutire biashara one mwetangi gutethia onogo ni kwendia ibiriti kana kwendia ki ya shiringi 5 ambiriria hau na matige gwitigira kuga ati biashara fulani irenda ko we na mbeca nyingi ni wega mundu akorwe na idea njega no korwo vangite ndirenda biashara ya ihana undu fulani na ruma wengi ni mokire na uhoro wa ngombo ni irokire thi uhoro wa interest rates koguo mundu no ahote guthie ningi kuma hau hari na biashara taru ugakora thirikari ina maundu maingi muno hena youth fund hena biashara fund hena uwezo fund ici ciothe ni ngombo na ingine nginya grant ati mundu angikwena proposal njega ni kuhota ku apply athie kwa wabici ya youth ire hakuhi nake kana kwa gender oria information wage na information ile ndio kuhota kugaidwo nigetha nawe woe mbeca icio uhote gwiteithia na andu aria maraheo mbeca icio ni wega wambiriria biashara yaku woya ni wega ugacokia bia icio nigetha ikahota guteithia mundu ungi the same case na help loan na no turio na thirikari in future corona help no ihote kuongerereka ati gutwike gutire mwana urahota guthie university ukwaga guthie university ni kwaga mbeca tutigire ati thiini wage kiro kia university education on high school tarumo school ndake ni muno ena bile na arenda ati this school etuike free of charge ati mundu wothe urenda guthi cukuru age gwika atia kugirio guthi ni undu wa mbeca undu uri ucio wa bata muno ni kuonania andu aitu ni tuvatie tukorwo tukiumira tukaimira tukahuthira social media gwika networking mundu wi Kiambu akari na mundu wi Murang'a mundu wi Mombatha uguo nigetha gwako kwina opportunity na mundu etikire kumira ati haria uciarirwo angiko ciarirwo kundu ta Gikambura no nginya wikare ku ungihota kumagara ni wega muno nigetha ukona opportunity ku kungi ukonana na andu angi ukona technology uri hana na meke ati muno negio niwe go Painoro TV we mutongoria wa mbeu njithe ni uramahe mamwe maundu maria mundu angika nigetha akorwo onake akiyumiria no ugakora rwimbo rwa kwaga mawira na rwimbo rwa kwirwo geria igwika geria ikwambiriria kaundu ti hindi rwambiriria kwina uku bururi niki gitumaga mbeu njithi makorwo mena guoya wa kwambiriria kaundu kangi mateithia thegio muno rimwe mbeu njithi o uguo raigwa ni andu anini muno koguo marauma kuma mwana agoka kurite koguo ndari na experience iria iho na hau niho utongoria ukagira tondu mangikome no utongoria maramanyita guoko taru kuria gwitu ni turakora kido last week mheshimiwa witu gwetwa Kimani wa Icung'wa he fund ambiriirie muno etagwo Kisa Foundation ino ni nyamu ya guteithia na guthomithia mundu basari mundu tekuhota gwika atia kwirihira cukuru waima hau gakora horo ni tandu wa boda boda andu ingi muno kuigua ndingihota guthi kwa boda boda tondi na license ko haga ko hena program tayo na ni vudithiti andu ingi muno riu mena ma license kuma hau taru county government tukama challenge uhoro wa mathoko mangitikira kuhingura thoko nigetha mwana ucio kamuiria thiete cukuru ri agakorwe handu angithie ambiririe wonjoria munini akona ciringi ciake nigetha rucio na riria akona mbia nyingi ri ni gukorwo ambatira kahora ati angikona na mbeca nyingi ni kuhota gwivanga ona system itu muno then wait for curriculum na ndake na muno tondu hena uhoro wa gucenjia curriculum yo tukoraga mundu waingira high school ugathoma subject ta 13 na kwaria maringi he subject we ndingiraga no tondu ithini wa curriculum no nginya mithome korwo no icenjio ati mwana akiingira cukuru passion yo ndu ri arenda angikwa wenda gutuika engineer ugathio geka physics angikwa wenda gutuika horo ana cio geka chemistry na maundu maria mangi na biology koguo mundu korwo no kuhoteke ukiingira form 1 ugakorwo wina riciria ngenda gutuika kindu kina ndenda koguo kaheo advice ati wenda gutuika ndagitari thoma maundu mara wenda gutuika mwalimu maya nigetha tutigire ati mathaa mari urahuthira cukuru ni mathaa mari ureka atia urahuthira gweteithia ati ona ima uguthio utuikite kire urenda okay tukio nito mahau ha maundu maria mbeu njithi mangika nigetha gukorwo magitwara na mbere no ni tukukire haria tukugwetete ati tukwaria horo waho wa uria mbeu njithi no magikorwo makinyita itemi gutigira ati ona kioneki kiria bururi wa Kenya urenyerania nakio wa 2030 ni giakinyenda niki gitumaga mbeu njithi mationekaga kundu gwa kwirutira ta kuria kwina charity guteithiriria andu ciana ta iria ciri thiini wa children's home niki gitumaga gutiri na mbeu njithi mareyumiria gwika uguo kana gutheria niguo ucio ni horo umwe notete no ni ndakena muno ta kuria gwitu ni hari youth group
twetagwo Immaculate Conception na Catholic Group ni mambĩrĩirie ũguo na makĩambĩrĩria gũthiĩ mĩciĩ ya andũ arĩa matehotete ũkone wekoragwo njĩra ĩmwe njega mũno tondũ rĩrĩa mbeũ njĩthĩ me hamwe nĩ mekũhota kwaranĩria matirairana koguo mera na tũgwĩka ũrĩ nĩ tũkũhota nĩyo ngaiga nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa tondũ twĩragwo rĩrĩa twakoraga mũno atĩ tene ona mũndũ angĩathire university mamba makahĩtũkĩra NYS ũgathiĩ ũkaruta wĩra nĩgetha ĩyo nĩ kũhota gũkũhe discipline nĩgetha atĩ ona ũngĩkaima harĩa ũrĩ nĩ ũgũthiĩ gwĩka atĩa gũkorwo wĩna experience ya maũndũ na ũkorwo nĩ gũkũhingũra meciria mũno makĩria rĩmwe andũ aitũ nĩ mũndũ aikare nyũmba atĩrĩ akĩroya TV waikara ũguo kona meciria matirakuũka no ũrĩa wathiĩ nja ona kwĩrutĩra ũguo ũgĩthiĩ gũteithĩrĩria andũ tacio ona Ngai no egũkũrathima na akahingũra maũndũ koguo no nyenje gũ-challenge andũ aitũ o wĩikarĩte hau wetereire mũtũrĩre waku ũgatuĩka wega rora kaũndũ karĩa ũngĩka teithĩrĩria harĩa ũngĩhota na ndũĩ hau tongo nĩho Ngai agagũtũmĩra mũraika waku kũhingũra njĩra nĩguo thengiũ mũno no twende kũmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aikarĩte ũguo thĩ kũrĩ ũndũ angĩkorwo agĩkũria aikarĩte thĩ kũrĩ ũndũ angĩkorwo hihi agĩkũria aikarĩte thĩ tondũ maita maingĩ mbeũ njĩthĩ andũ aya tũreta andũ ethĩ nĩ andũ arĩa makoragwo maikarĩte makiuga no ndĩrabanga no twende kwarĩria mwĩrorerwo-inĩ wa TV tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ rĩ mũndũ mũthĩ aikarĩte thĩ nĩ akoragwo agĩciria gwĩkũria aikarĩte thĩ no ecirie na no age gwĩciria na especially thaa ici hĩndĩ ya siasa gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩa thaa ici ũhoro wa ũteti ndũrakora andũ maikarĩte ũguo base ĩkagwo base rĩngĩ ũkarĩa mũgũka ũguo ikarĩte hau nĩguo kwĩrwo nĩ kũrĩ mũgũka ũrĩagwo hau nĩguo kwĩrwo he ndawa cikoragwo ho ũhoro wa ũnyui wa njohi koguo ũrĩa me aindũ noguo mena maũndũ maingĩ mũno twĩragwo meciria mũndũ ũtareciria nĩho ngomo moyaga kamweke kau koguo no ndĩmorie metĩkĩre kwĩunga nguruvu meke ũndũ angĩkorwo nĩ kawoci angĩkorwo nĩ ũhoro wa boda maumagare tondũ waumagara nĩguo kũthiĩ wone maũndũ mega he mũndũ ũretwo Macharia kuma mwena wa Kinango tũmwarĩrie ũhoro waku Macharia wakwa ti mũru mũno niĩ atagethire mũgeni ũcio nĩ ageithĩka ũrĩa kĩũria gĩaku niĩ kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ hihi mbeũ njĩthĩ rĩ rĩmwe nĩ manyitagwo nĩ kĩũndũ kĩũru mũno tondũ nĩ mathiaga kĩrĩa-inĩ njohi-inĩ mũno rĩu magĩkwo atĩ nĩgetha matigatige thengio mũno thengio nĩ kĩũria gĩaku thengio mũno ũcio aroria ũhoro wĩgiĩ andũ aya ethĩ gũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa njohi mũno makĩria arakĩũria nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkwo nĩgetha makorwo magĩtiga thengio mũno kĩu nĩ kĩũria gĩa bata mũno na ũcio nĩ ũhoro wĩkuo na tũgacokeria mwathe president witũ ngatho tondũ ũhoro wa njohi nĩ ũrarĩ kuo central na nĩ ũrathiĩ ũgĩthirathiraga na mũno thaa ici hĩndĩ ya siasa no nyende kwĩra yuthi aitũ metĩkĩre to tarĩu harĩa ateti mendaga itĩ no ũrakora njĩra ĩrĩa hũthũ nĩ ethe anake amagũrĩre njohi nĩgetha mathiĩ makĩmugagĩrĩria kũu nĩ kũhũthĩrwo na njĩra andũ aitũ wega mũno njohi hatirĩ hĩndĩ ya gũteithia na ndĩrĩ yaka mũciĩ ona nĩ kũmomoraga mbeca icio aranyua njohi rĩ korwo no aige ecirie kuonjorithia eke kaũndũ kangĩ mũtũrĩre wake nĩ ũgũthiĩ we mwega kĩrĩa njohi ĩkaga wanyua rĩ ĩkũheaga illusion ũkona bũrũri nĩ wathire wega ũkona nĩ watongire no rĩrĩa ũkarĩũkwo rũciũ ũgekora o hau noho ũrarĩ koguo no njĩre andũ aitũ ethĩ onokorwo nĩ siasa thaa ici ateti magĩũka tigai kũmwĩra gũtigĩra igana mũheni idea kana project angĩmũbana atĩ ona siasa ĩngĩgathira angĩkorwo nĩ ũhoro ta wa kawoci nĩ mũgũtigĩrwo atĩ ona siasa yathira nĩ mũgathiĩ na mbere gwĩka atĩa gwĩthũkũmĩra no mwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũkũgũrĩrwo njohi wĩrwo mene Kĩmani na rĩngĩ ũcio nĩwe ũkahoya cumbĩ kana kwanyu kũngĩgĩa kaũndũ uge mbu nĩwe ũngĩgwĩtĩka mũkũhũrana na thutha wa siasa acio maikaraga hamwe magathiĩ makanyuanĩra hamwe no inyuĩ mũgatigwo mũkĩrũa no nyende mũno mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kumĩra na tũgacokeria ngatho mũno organization iria cikoragwo ho tarĩu ndĩrona he imwe ina mũndũ gwĩtwo Gathoni wa Mũcoba marathiũrũka ũguo makĩheaga youth empowerment atĩ to mũhaka ũnyue kũgĩe na rehabilitation no ona thibitarĩ-inĩ citũ korwo no kũhotekeke atĩ mũndũ ena thĩna ũyũ nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ ũthondekwo ũtarĩ na marĩhi ĩyo no ĩteithie mũno na youth twaranĩrie we ũtigĩte njohi arĩrie ũrĩa ũtatigĩte na nĩ njũĩ nĩ agũtiga nĩgetha itũra ritũ rĩagĩre twarongoreria mũno tuona harĩa thirikari ĩgwĩte kĩgeranio thĩinĩ wa gũteithia mbeũ njĩthĩ na tuona harĩa mbeũ njĩthĩ mataronera mawĩra no twariganĩrwo kwĩna thengia wa arĩa me Nairobi kũndũ gũtarĩ na mĩgũnda mĩingĩ kwĩnao me kũrĩa icagi-inĩ no nao makorwo maikarĩte thĩ nĩkĩ kĩngĩgiria mũndũ ũcio akorwo akĩambĩrĩria tabarĩra ta ya ũrĩmi ũrĩmi wa mbere kĩu nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na
kundu kuingi gutire na migunda no kuria kwina migunda icagi-ini ni wega muno na njariria ciari ingi ni gukora muciari na kindu eka 10 na riria mwana waku aneneha ni wega ona angikurutagira wira ri ni wega ukamuhe incentive ukamwira utuvika ici 10 ikiri mweri no uri mage kindu nigetha akagia na motivation ati ni guthie kwa mamu arime na ihenya acoke athie hake arime ni wega muno kugie nginya county government magie kindu gitagwo extension officers tene kwari ati ni wamona magicera icagi-ini riu mationekaga ni wega nigetha gukamenyeka mugunda ri ungihota kuhuthira ati nigetha ukuhembia angiko ni tiri ugoko gathimo angiko ni horo wa mbegu makaheo kwa advice yo nigetha mundu ucio akihuthira uguo akamenya ati thutha mieri iganona ni ekuhota kuhanda kindu acoke atware thoko na hau thoko ni very important tutigire county government citu ni cia thondeka bara ati mundu ucio narima ni ekuhota kumiria thoko nayo thoko ikoro njega ati ni ekuhota guthondeka mbeca ciake meko guo rimi ugukorwo ikindu gia bata muno thengio muno mundu gwitwo Waceke kuma mwena wa Kabete ni aratuhurira thimu uhoro waku Waceke ni mwega biũ uria kiuria giaku ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩna mĩaka 51 no ngĩona kaũndũ karĩa ndĩreka rĩ nĩ kega biũ tondũ nĩ kaũndũ ka moko na no nyende mbeũ njĩthĩ moke ndĩmonie koguo mangĩũka ingĩmonia wega biũ tondũ wĩra nĩ mũingĩ mũno wa kũrutanio maregete wĩra thengio muno thengio muno no twende guthii na mbere na kumenya kana hihi andu aria makoragwo mundu arikia guthoma ri aingira wabici athie tha wira agari no twende ututare mbeu njithi hihi utwire kana ni wega mundu ucio gukorwo akioya ikinya ringi ria guthii thiini wa ta polytechnic nigetha ebundithie kothi ya moko nigetha akorwo agikata uguo Waceke ugakuruta wira wa moko ungikuhe mbeca niguo kiu ni kiuria gia bata muno tondu andu othe kiria turorete ni ati andu othe marenda kwandikwo mawabici-ini na kuga muingi ni urongereka no wabici kana mieke ya mawira ni igakundera koguo ni wega muno twike kindu gitagwo diversification na ngakena muno ta kuria Kikuyu he handu hetagwo Nachu Technical Training College ni rakwanda patronage ya mheshimiwa witu Kimani wa Icung'wa ati technical college ino muoroto wayo ni ati kothi iria ciothe ta riu uhoro wa plumbing uhoro wa gwakana mahiga wira uria twiciragia nduri mbeca thaici gutire wira wina mbia ta icio ta riu ungikorwo wina undu wethe fundi thaici ukumuriha 200 o muthenya acio makirite nginya andu aria matinda Nairobi kana mewabici koguo kothi ta icio thirikari ingitikira guciikirira ni wega muno na andu ethe aitu meiuge ati gutiri handu utangithondeka mbeca metikire kwendwo thiini wa kothi icio ta riu akora China ya marakavara aingi ao ona ungimoria githungu matiwe kwaria no mathi gwa kavara mararuta wira nginya mundu wothe akenda na tugiona hau uhoro ucio wa kothi ni wega muno na ntuwe kwina andu aingi muno taru marenda gwaka mavara no urakora ringi mathi gwa China you are a graduate wina degree yaku no makora magakwira experience ri nduri nayo kana hihi tutiragutambura ni wega muno tutigire na tu challenge wa parliamentarians mavara marakwo ni mega muno no ni wega nginya youth itu igatuika ya kuivuvika agikovara irako kwa nyugicagire reki andu hau meke atia maheo mawira mau nigetha nao mathie na mbere guthoma skills ati mundu akiingira mundu wa moko akiuma hau ni agakorwo oi gwako horo wa mitaro nigetha na rucio rungi ni agakinyukia na matua kwandikwo tafadhali ni matige kurihwo 300 makarihwo ta 500 minimum undu ati ona mundu ucio nekota kuiga mbia icio cikamuteithia muthenya wa rucio kuna mbeca cikoragwo cigitwo keheri-ini ni thirikari cia guteithĩrĩria mbeu njithi atumia o undu mwena andu aria matehotete na ugakora maita maingi youth fund ndikoragwo ikihuthika ni mbeu njithi niki kigiragia makorwo mena murigo ucio wa guthii gwetha mbeca ici cia kumateithia niguo iyo ni challenge imwe njega tondu o uguo waiga tuikaraga thiini wa mita tugathie base tukiria muguka tukora ni ukaigwa mundu ni akwira guthii ku apply mbeca icio ni horo murito muno ukuhingicwo itio maundu maingi kiria ingenda ku advice mbeu njithi haria hothe hena wendo hatiaga njira mundu ni atige kuririria gicagi-ini ni oe murigo ucio athi wabici thirikari thiku ici ni ahuthiria wabici ciothe uthie uri information na kuma hau mundu wothe etari guteithiriria especially youth fund biashara fund na hena mbeca cia uwezo icio ni mbia ci hau thirikari irutite nigetha iteithio na thirikari no ihotire gwika so much koguo ni wega moi kinya riu ria witikio mathie moe mbeca icio na moya matige kugayana mbeca to thio ugakora nguruvu na mwathi muri andu 10 mwahe ciringi 50 ka 100 rimwe
idea ya mbere ikoragwo ni tugayane mbeca ici wagayana cingirigana no cimuteithie mwambirie kaundu kangi muteithie o mundu akona ngiri yake no mugayana ukuya ngiri 10 wathi wahuthira mbeca icio ukirikia ri mutire na uhoro ucio koguo ni wega muno mambiririe undu na makome na business proposal na maita maingi magaguthi kugira mbeca ici ni undu wa kwaga kumenya mutaratara wa niguo kwaga kumenya exactly kwaga mutaratara na gwitikira kuragwo ngoro ni wenzao ni wega mundu wothe akamenya ati we no we ungihota kwiruta hari uri na no witikirie kumira na ndungithi muthenya wa mbere na wone no nginyoge na kindu gitwa perseverance uthie thiku igire ithatu wambiririe handu na reke ngwire kuragwo mundu ahandagira riwa-ini akaririra kiruruini koguo ni wega metikire kuruta wira na uguo mutumia ucio igana no ndimucokerie ngatho muno andu itu ni metikire ona muingi witu wothe mawira haria mangikorwo ni wega muno o mundu o kinya agikuhe muyuthi we hakuhe nawe ukamwariria ukamuhe mwihoko nigetha ukamuhingura gacira nigetha nake ni gwika atia arore kabere legio muno nitwacokia ngatho muno ndo kwa Inoro TV na tukwihoka tukuga uria mugikuyu akiugaga ihejigwe kirimato leo jithi no magikoma magithoma tundu twirite tukumana na mataro maria wakimahe atukwihoka gutikwaga gatagati ka aigeria makwiroria gutikwaga o mundu gikorwa gitashokia ikinya niguo na ndacokia ngatho muno na njitikirie tafadhali ndumera mbirambi cia muthuri wa itura ritu gwitwo Mr. Gituko ni mukurehete mohoro-ini ni aragite na mikorera mukora na unfortunately na pass gicigo-ini kia ubunge gia Gikuma Maihe itura ya Maihe ni murata witu muno tuhoere family yake ona family ya Ngugi wa Icungwa ni maratigwo na kimwana kia muthenya wa ira poleni sana na no tukunyitanira legio muno legio ni undu wa guka ni wega ni undu wa unyitaniri waku thini wa gikunjo gitu kia mohoro gia thaa mugwanja undu mwe na direct itu muthenya wa umuthenya tukihoka ati beo ndithi mundu mwe ndanaga guthoma kaundu kamwe kana twere no ririkane ni wega muno gukorwo ukiambiriria kaundu gangi guteithia gukorwo gukira guikaraga thi hindi ria ciothe wikarite thi wetereire mundu ungi kana gikombe kia mai agikuhe no wega gukinyukia ikinya ria witikio nigetha nayo gakinyire kioneki na kirathimo giaku gutigira hau thaa imwe cia hwaini na thaa ithatu Ken wa kuraya na muthoni